Ngatho cia mwanya umuthiri taũni-inĩ ya Olkalau na tugikorwo tukiigua woni wa muingi wegemainie na guthama kuria kurathie na mbere gatagati ka ateti a ciama citiganite. Karibu sana Inooro TV. Hihi kiria kiratuma andu mathame ciama-ini giki kuthie kiria kiki ni mukoroku wa PIA kana murona maundu maya maracũngĩrĩrwo niki? Na wambĩrĩrie na rĩtwa. Niĩ njĩtagwo Ng'ang'a na mũtungatĩri Ng'ang'a. Kĩrĩa kĩratũma andũ mathame kĩama gĩkĩ magathie gĩkĩ kĩngĩ nĩ mbeca, ũkoroku wa mbeca, gũkorwo magĩcaria mbeca. Tutaikaria gũkũ nĩ mũgakorwo mũkĩrora hihi kĩama kana mũgakorwo mũkĩrora mũndũ hĩndĩ ya ithurano? Ithuĩ hĩndĩ ya gĩthurano, tondũ ithuĩ mũtongoria witũ nĩ Rigathi, no nginya tũmũbuate, no nginya tũthiĩ harĩa aikarĩte na tũtingiuma na tũrabuata, tondũ ũcio nĩwe mwarĩria witũ wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho. Bwana mũndũ ũgwĩtwo Rũgene, tũtarĩrie hihi maũndũ marĩa maratũma andũ makorwo magĩthama ciama-inĩ. Tũrona thaa ici kũrĩ mũndũ ũrauga mũrũgamo wakwa nĩ kĩama gĩkĩ, rĩu ũkona nĩ agarũrũka. Nĩkĩ kĩratũma andũ macenjie ũrĩ mũndũ? Hama rĩtwa njĩtagwo George Rũgene, na niĩ haria gwakwa andũ nĩ marathama gwĩciria magĩetha harĩa makabiti magĩthiĩ gĩthurano-inĩ. Ĩyo nĩ point number 1, tondũ ngĩikara rĩngĩ nyũmba ĩrahĩa, ũikare hau ũthirĩre hau na nĩ wenda gũthiĩ kũrĩ mũingĩ. Wa kerĩ, niĩ no nyende kuga atĩ gũthama ciama ona gũtinda ũgĩthama ona ũthame ciama 10, mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩguo wamuĩte kũrĩa ũgathiĩ. Na korwo andũ matiathamire ciama magĩikara Jubilee, tondũ mũtongoria witũ mũtongoria wa rũrĩrĩ na mũndũ ũrĩa na mũthĩgi nĩ Uhuru wa Kenyatta tiacagĩmera. Ithuĩ tũngĩrĩ njĩra ĩrĩa twagĩrĩire, koguo mũndũ gũtinda agĩthama kĩama kĩrĩa kĩrathiĩ agĩthama kĩama, ona korwo Rigathi wa Gachagua wokire kĩama kĩa Jubilee, we nĩwe wakostire maũndũ maya mothe, tondũ kĩama gitũ thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ Jubilee. He arĩa marũĩrĩire democracy, no tukiuga haha bata ũthiĩ kĩama kĩrĩa kĩ aligned kũingata William Samoei Ruto, tondũ ũcio nĩwe mũndũ, ũcio nĩwe thũ ya ciama thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na tũrenda tũkamũingata rũcinĩ tene 2027. Koguo ciama nĩ njũĩ nĩ ikanyitana. We waigua nĩ ũgũthiĩ Jubilee, waigua nĩ ũgũthiĩ UDA ndũgathiĩ, tondũ kĩu nĩ kĩama kĩũru, kĩu nĩ kĩama kĩa mũragani, kĩu tũtikwenda ũhoro wakĩo. Ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũrauga ciama ciheo demokrasi yacio, na tũkorwo na ciama ciathe kũringana na ũrĩa cikũhota. Wa mũico biũ mwana yuthi a Nyandarua, tafadhali ndiramũhoya mwĩyandĩkithie muoe kura, tondũ Nyandarua kuoya kura matiroya, yuthi matiroya kura, maroya na percentage nini mũno. Ona tũkĩaragia ũhoro wa ciama, reke twambe tuoe kura na nĩguo tũcoke tũingĩre ciama ta kĩama gĩa PRP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Martha Wangari wa Karũa, na kĩrĩa niĩ ndĩ mwandĩki wakĩo, kĩrĩa kĩna demokrasi ya kũnjana. Thengio mũno Simon. Nĩ ngatho. Ũcio nĩguo ũkĩrĩ uge wa aikari gũkũ Olkalau, na nĩ ndereti tũgũthiĩ na mbere gũkĩrũmĩrĩra matũũra-inĩ matiganĩte nĩgetha tũkĩigue hihi uge wa mũingĩ nĩ ũrĩkũ. No gwa kahinda gaka ngũcokerie Mwaro studio kuma gũkũ taũni ya Olkalau. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngũra.